Tũrĩ namo mũcirithania mũnene Martha Karambu Koome nĩ arugũrĩtie ibuku rĩa mũtũrĩre wake, kũrĩa atarĩirie mũtũrĩre wake kuma arĩ kairĩtu kanini gũkinya harĩa akinyĩte harĩ kana gũkinya harĩa akinyĩte na gũtuĩka mũtongoria wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Atongoria matiganĩte nĩo mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa ũrugũria wa ibuku rĩu, na thĩinĩ wa ibuku rĩu nĩ atarĩirie ciĩgiĩ mũtũrĩre wake gũkinya harĩa akinyĩte. Oho nĩ rĩtarĩirie makinya marĩa anatacokia harĩ gũkinyanĩria kĩhoto kĩa mũingĩ na makĩria kĩhoto kĩa atumia na nginya ciana rungu rwa iburi rĩa rũhonge rwa FIDA kũrĩa arutaga wĩra. Nĩ ibuku rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria matiganĩte arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũrĩrugũria arĩ hamwe na president wa tene wa bũrũri wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf. Today, Judicial Service Commission has 9 women and 3 men. So they should start getting used to that, because the cream has come on top, as it should. Women have sat in the judiciary and patiently worked there and waited, and therefore they have been promoted and promoted on merit. So we are asking other government agencies to come and benchmark with the judiciary. See how it is such a joy to include everybody. You bring to the women of this world the possibility that they can be what they want to be. You bring to the children and the young girls of this world that what they need is to ensure they get a good education and that they prepare themselves for leadership.